O rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia sekta ya macani na njĩra ya gũthingata mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo kũguna arĩmi a macani maugĩte nĩmonete umithio. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena wa Mũnunga, arĩmi nĩmatũgĩrĩtie thirikari thutha wa kwamũkĩra bataraitha ya raithi, rĩu makiuga mweri-inĩ wa 11 marĩ na mwĩhoko wa kũgetha macani maingĩ. Bataraitha nĩrũkire haha tũgekĩra, nĩtwekĩire mũgũnda ũyũ wothe, rĩu nĩtũrenda kuona ũrĩa macani akumĩra tũtwage. Mwaka ũyũ mweri ũyũ tũrĩ wa 11, rĩu nĩtũrona macani nĩmakumĩra tondũ riũa nĩrũkire kiumia 2, rĩu nĩtũrona mbura ĩno yaurire macani nĩmakumĩra wega tũtwage gũkinya December. No na kũrĩ ũguo, arĩmi aya nĩmorĩtie thirikari kũrehagĩra arĩmi bataraitha ihinda-inĩ rĩagĩrĩire mbura ĩtanaura. Na nĩtũrenda tũretagĩrwo bataraitha mahinda marĩa magĩrĩire rĩrĩa mbura yurĩte, na nĩgetha tũkahota gũteithĩkaga nĩ bataraitha. Mogarũrũku marĩa marehetwo sekta-inĩ ĩno makoretwo arĩ ma kũguna arĩmi, na rĩu arĩmi aya maugĩte o ũrĩa maũndũ marathiĩ, mũrĩmi wa macani nĩekũheo gĩtĩo kuona arĩ na mbeca. Kũigua na kuona na kwĩrwo tũtirĩ twendia macani ndora ithatũ kuma rĩa thĩ yombirwo. No rĩu nĩ mũnyaka mwega tondũ tũkinyĩtie ndora ithatũ rĩ, itikuonania wa ndora 4 tũrĩgĩa, itikuonania wona within the reform ugo tũrathiĩ no tũrondo twake onokorwo nĩ factory ya green ya Orthodox atĩ tũrĩthiĩ tũgekinya ndora 6. Rĩu macani ma Orthodox makinyĩte 6, maitũ ma Black CTC nĩ marakinya ndora 3.5, koguo nĩtũrehoka gũkinya Christmas mauka mathiĩte ndora 4. Nashon Ngari nĩ mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Mũnunga na augĩte marĩ mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia wendia wa macani, gũtigĩra macani marĩa marendio na nja wa bũrũri marĩkoragwo mathĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ na arĩmi makagunĩka. Ũguo thirikari ya Ruto nĩĩrutanĩirie na ĩgatwĩkĩra kĩa hinya no mũhaka twĩke value addition getha macani maitũ nyuage macani ma premium gold ya Kenya, ukamenyaga mũcamo wa macani ma Kenya ũcamaga atĩa. Mwaka ũkĩte arĩmi megũkorwo makĩamũkĩra mbeca nyingĩ cia marĩhi ma bonathi, kuona kwa ihinda rĩrĩ thogora wa macani thoko-inĩ ya Mombatha marorete ndora 4 o harĩ kiro. Kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa marehetwo sekta-inĩ ya macani, rĩu arĩmi maugĩte atĩ ũrĩmi ũno ũthiĩte na mbere na kũgacĩra, na mwaka ũkĩte mweri-inĩ wa 7 makoretwo magĩtanya marĩhi ma igũrũ ma bonathi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũnunga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.